O rĩngĩ mwĩroreri ndage kũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Gîkûu Star TV na tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ atĩ nĩ tũgũgĩkoretwo tũgĩkũmenyithĩtie atĩ mũini wa nyĩmbo cia ngogoyo Munyonyi ũrĩa agĩkũinĩire rwĩmbo rwa Firirida nĩ agũgĩkoretwo agĩkomete thibitarĩ ya Gatũndũ. Thutha ũcio rĩ bamĩrĩ nĩ makiugire atĩ nĩ agũkĩendekanaga agĩkorwo akĩhũrwo transfer agĩtwarwo thibitarĩ ĩrĩa ĩkiuma na ICU. Rĩu ndeto yake nĩ atĩ Munyonyi nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo akĩhurũkĩte. Mũndũ ũrĩa angĩkorwo akĩrekereria riboti ĩno nĩ Karangũ wa Mũraya. Thutha wa wa Munyonyi gũgĩkorwo akĩhurũkĩte, aini ngũrani nĩ magĩkorwo makĩyumĩria na magĩkorwo magĩtũma condolences ciao kũrĩ mũini ũyũ ũrĩa arakĩũĩkaine na rwĩmbo rwake rwa Firirida. Ũmwe wa aini aya rĩ nĩ mũndũ ũĩkaine ta Waithaka wa ũrĩa agĩkorwo agĩtũma ndũmĩrĩri ya macakaya ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Munyonyi. Agĩkorwo akĩandĩka atĩrĩrĩ: It's a sad Saturday in the Mugithi industry. Mr. Munyonyi Firirida has passed away. RIP legend. Condolences to the family, relatives, friends and fan. May God give you peace during this hard time. Koguo rĩ iyo nĩyo ndũmĩrĩri ya the king of Mugithi Waithaka wa kũrĩ the legend Munyonyi ũrĩa agĩkũinĩire rwĩmbo rwa Firirida o rĩrĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo akĩhurũkĩte. Nĩtũgũthiĩ na mbere tũgĩbuatĩrĩra riboti ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Munyonyi kuma gũkũ kwa Gîkûu Star TV, tũgagĩtũma condolences citũ kũrĩ arata, mafans o hamwe na family ya Munyonyi. Nginya kahinda kangĩ rĩ gũkũ nĩ kwa Gîkûu Star TV.